Andu eri ni manyitirwo muthi barabara-ini ya Shimolatewa mwena wa industrial area guku Nairobi thutha wa gukorwo na mitungi ya gas iria itari na ukinyaniru ikihuthirwo na gas mugaru na watho. Ni thutha wa maabitha ruhonge rwa kuhurana na indo cia magendo rwa Anti-Counterfeit Agency na ruhonge rwa Energy Regulatory Commission gwikinyia kuo na macungirira ma makora magikira mitungi ya gas mithemba itiganite. Matongoretio ni murugamiriri munene ruhonge-ini ruru Thomas Ondiek. Ruhonge ruru rugite biacara ino ni ugwati munene kuri muingi uria urenderio gas ino matekumenya. These other illegal refillers are just refilling just for the sake of refilling to do business. They don't care about the safety of the cylinders, which is very risky to the users of the gas. Hamwe na oguo ngari ingĩ onacio no igukuruhanĩtio na ũhoro ũyũ na kũrĩ ũthuthuria makĩria wambĩkĩtwo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ andũ maraihuria gas ta ici itarĩ na ũkinyanĩru. Action was to be taken. We had called Energy Regulatory, IPRA, Energy and Petroleum Regulatory Authority. We have also called the Petroleum Institute of East Africa to come and also be part of the operation. Na muthia wa thuthuria uyu nirio ria ya magakinya igoti-ini na kuhingurirwo thitango. Ngiribotera Kameme TV, njitagwo Njeri wa Wambui.